kuma rira mbura no yaurire thwi tutura mairi tondu ni kwatwikire flooded. Na family 24 kwagagio ni mwaraho wa mai Muthatari Embu. Mwanya mwiroreri wa Inoro TV o haria hothe ungikorwo ugitwamukira ni thengio nondu wa gutucagura nigetha tukumenyithie maingi maria marathie na mbere kuhanika miena itiganite ya bururi. Maya ni mohoro maitu ma Inoro miaraho na nie ngikwamukira mitambo-ini njitagwo Gathoni wa Jehia. Na riu tukwambiriria kuria county-ini ya Embu kuria ene micii imwe itura-ini ria Muthatari hugururu-ini cia tauni ya Embu ni marakaira thirikari kumateithura kumana na thina wa mwaraho uria ugumeire micii yao na gucungiriria hathara ya indo na mimera na gutuma ona amwe yao mathame. Ni thina wihurite micii 24 ukihutia andu matanyihiire 100 aria maroria mateithiririo na njira ya kwenjerwo mutaro wa gute mai maya itomba-ini riria riri gukuhi na kanitha wa Catholic wa St Francis macoke monererio ruini rwa Itafua niguo magie na kihonia gia gutura. Wangui wa Mwangi ena ripoti na makiria. Kurumirira mbura nene iria ikoretwo kuo micii itanyihiire 24 itura-ini ria Muthatari hugururu-ini cia tauni ya Embu igarurukite na kuhana ta demu thutha wa kwarahirwo ni mai. Kuma rira mbura no yaurire thwi tutura mairi tondu ni kwatwikire flooded. Riu riria mbura iraukire ni iraukire mbura nyingi ya mai matamba kundu kuonthe na aba tuletwe na micii 6 area already very affected. Kuringana na ikari mai maya ni maria na mangi marauma nathi na ni mageretie njira ciothe kung'ethanira na thina uyu no gukarema. Gatumona tulware homa na daily operations za compound hakuna kitu aguti undu tungikanja no twikarire nyumba tari kuma kila konda ukira ndekarite nyumba hata psychologically ndegwa ni ira ntumbulo na akili. Amwe ya ene micii no hamwe na hathara ya indo ciao guthukangio ni mai ni mathiete hathara ingi kuona nyumba iria makite cia gukomborithia ni ithamitwo. Tulizidiwa sana na hiyo maji, kukakua hata nyumba ikaliki, mtoto akaanza kuafektiwa. Sasa ikabidi hatuna alternative, ikakuwa ni emergency, tumehama. Hata hiyo kuama kutafuta nyumba ni shida, wengine tumeenda mbali zaidi. Aya makirireirie guthie na mbere guikara guku mari na guoya wa mirimu iria yumanaga na mai magiko kuona mwaraho uyu ni utukanite na giko gia cioro. Mbere kwina rwagi rwingi muno, mai ni matukanite even na the sewage, nondo septic tanks cionthe ni ciamikirwe ni mai. Indo ta nguku ni ciathamirie twathamirie guku na mundu aina indo nyingi ta kindu kingi ta mburi ni wathami. Ikayari ya ikari aya ni kuri thirikari nene hamwe na thirikari ya county ya Embu kumateithira kumana na thina uyu niguo mahote guthie na miturire yao na mbere utamutugo. Maya metu no amachimbirwe a tunnel na yo tunnel igekirwa pipe tondu tunnel ingichimbwa igituwe tunnel ni ikuthikara. Tunnel igichimbwa igekirwa pipe ikindwe ni kariari kari down alafu na baba ukuma kariari kau nundu that is a big swamp iyo no echimbwe mutaro ucio no tegwikirwa pipe. Hathara no iri micii-ini no yonekete nginyagia migunda-ini kuona mimera ni yambiriirie kuruta dalili cia kuhotwo ni uingi wa mai. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Borithi maiganona hamwe na andu ethi ni magurarire kiroko kia umuthi nditimurano-ini ya maabitha a borithi na nyanake iria igukuite mananathi mugunda-ini wa Del Monte. Gahiha ici cieyumiririe riria eri a aria marekwirwo mekwiyete mananathi marathukiirio rithathi ni borithi, nao aruna ao kuma Makenji mang'ethanira na borithi makimaikiria mahiga. Borithi makimaikiria ndogo ya guita maithori na kuhinga mihango ya ukui barabara-ini ya Keno guthie Thika mwena wa Makenji. Riu tunyitanire na mwandiki witu Joseph Wachira uria wiyoneire maya mothe mwena ucio wa Makenji.
ngatho gakwamukira na njira njega muno makiria na guku ni mwena wa Makenji Kandara guku ni kaunti-ini ya Murang'a kuria kurokire nditimurano nene gatagati ka anake na aikaria guku Makenji na borithi gugituika rucini rwa tene ni kumana anake aria maguthiete mugunda uria wi mukira wa barabara ino ya kuma Keno guthie Thika magakirikana ni mananathi makuiyaga na riria makorirwo makihamurithio ni maabitha borithi makauga aiganona ao marauga ni andu eri ni makorirwo makirathwo na kugurara na kuma hau niho kwambiriirie njikaikanio gatagati ka borithi na anake aya makorwo ona magiikaniria mahiga na maabitha borithi magiikia tear gas na kuria ona kuri na andu amwe marakiuga ni makorirwo makigurana ona njira nguhi njira ritwa riaku na hihi uhoro uyu wothe kwiriria haha guku ni kwa Inooro TV igerie tu wonjokeririo muthi toro muthi ri kuma no garuruku hanini toro riria tuma ku mananathi-ini thigari cia kuu ni ciokire cigerete mwana wa bara cibati gukora cie thiini mugunda thiini cioka cigerete mwana wa bara na cioka ciahura mundu mwe rithathi ithuĩ tũtingĩraga tondũ tũngĩtua gũtara kũringana na gũkũ itũra rĩrĩ rĩa Makenji cash crop itũ nĩ mananathi mayouth marĩa maingĩ percent yarĩ ingĩ tũtikoragwo na mawĩra koguo ithuĩ kĩrĩa gĩtũmire tũrakare kĩroko gĩkĩ nĩ gũthiĩ ithuĩ gũtua mananathi gũgatuĩka o ũrĩa tũthire mũgũnda-inĩ tũrĩ aingĩ tũtinaumĩra ũguo kwĩna arĩa makwĩra kũu na kwĩ arĩa magurarĩra kũu kĩu nĩkĩo gĩtũmire tũrakare makĩria na kũhĩtia mũno magoka gũtũthũkĩria mawĩra maitũ o kũrĩa tũikaraga kĩu nĩkĩo gĩtũmire tũrakare makĩria mũno mũno atumia arĩa aingĩ ona ahĩtũki mekũhũragwo rirathi na gũtirĩ ũndũ mekĩte na gũtirĩ ihĩtia mekĩtie nĩ ngatho na gukinyiria riu maria ndioneire ni ati kwina andu aigana ona marikitie gutengerio thibitari ni ndona mutumia uma na nguraro ya rithathi kana hihi tear gas guoko gwake na no kuri na mutumia ungi onake waguthukio mwena wa Thika thibitari na nguraro mwena wa ngingo akiuga akorwo ni tear gas nyumba no ni uhoro tugukirumanirira naguo ona kuma kwi honge cia borithi na kuigua ona kuma kuri aikari makiria guku mwena wa Makenji ende mwe kwa mwe kuma guku mwena wa Makenji handu-ini ha ceceni ya Inooro TV ni njitagwo Joseph Wachira. Thegio Joseph ni undu wa riboti ona riu tugithie na mbere ministry ya ugima wa mwiri neranire kwambiriria kwa mutaratara wa gutigirira kuri na njanjo cia bata cia guthecwo ciana nini njanjo iria marauga ica-ini ikuhini igukorwo mathibitari-ini kuringana na riboti iria marekereirie ciringi bilioni 1.2 nicio cigitwo keheri-ini cia kuriha njanjo iria iri meri-ini igiuka njanjo ici igetanywo gukinya guku bururi-ini mwambiririo-ini wa mweri wa gatandatu Wambui wa Masheria ari na riboti ino makiria. Ndeto ĩgiĩ ũnyihu wa njanjo cia ciana gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ndeto ĩrehete wagagu ciũria cia ũrĩa tũkinyĩte hau irĩ tũnua-inĩ twa Akenya aingĩ na makĩria aciari arĩa marĩ na ciana nini. Kuringana na ũthuthuria wa mwaka wa 2022 ciana iria ciaheirwo njanjo ciothe ciakinyĩirie gĩcunjĩ kĩa 80% ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ona gũikũrũka kwa mĩrimũ ta polio, tetanus, kũharwo ona pneumonia. Kuringana na rũhonge rwa mandagĩtarĩ a ciana bũrũri-inĩ, ndeto ĩgiĩ ũnyihu wa njanjo ĩigĩte ciana makĩria ma milioni 1.6 hatĩka-inĩ ya mĩrimũ ĩrĩa ĩmwe yayo nĩ ya gũtũũra nayo. Kuringana na ndũmĩrĩri ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, njanjo iria irĩ na ũnyihu makĩria nĩ cia BCG, njanjo ya polio na njanjo ya gĩthũkũ. Njanjo ingĩ ta cia malaria, HPV na njanjo ya kũharwo na gũtahĩka nĩyo rotavirus makiuga iria irĩ kuo citingĩtwara bũrũri mĩeri 2 nginyagia mĩeri 6 yũkĩte. No maugĩte nĩ magathĩkĩte mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na ũnyihu wa njanjo ici rĩrĩ kũrĩ na njanjo itanyĩtwo gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa gatandatũ. Arori na aciari a ciana iria ibataire gũkorwo ikĩheo njanjo no morĩtio makaranĩria na maabitha ũgima wa mwĩrĩ nĩguo rĩrĩa njanjo cionekana magatwara ciana ciao. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Masheria.
Nake mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga ni ohete thabari nginyagia bururi-ini wa Ngeretha icera-ini ria kiwira. Muthenya wa rucio ni akaheana ndumiriri ya mwanya university-ini wa Oxford kuria anyititwo ugeni-ini andu a kuma gitaru kia Afrika. Odinga akaririria mibango ya ukuria wa Afrika hamwe na uthii wa nambere. Hamwe na uguo ndumiriri-ini yake ikarongoreria mathina maria Afrika iratungana namo na itemi ria utongoria hari kung'ethanira na mathina maya. Minister wa ukinyaniria Eliud Owalo augite thirikari ni yambikite mubango wa gutigirira a Kenya ni mamukira motungata ma bata ma thirikari kuhitukira rurenda rwa eCitizen. Akiaria hindi ya kuhingura ceceni ya ukinyaniria wa kiriu thukuru-ini wa kothi cia moko wa Kajiado ya irathiro augite undu uyu ni uguteithiriria kuhurana na ungumania wa wabici-ini cia thirikari. Gitonga wa Wambui ena report makiria. Akiaria hindi ya kuhingura ceceni ya ukinyaniria wa kiriu thukuru-ini wa kothi cia moko wa Kajiado ya irathiro Gitengera kaunti-ini ya Kajiado, Minister wa ukinyaniria Eliud Owalo augite thirikari ni yareire mubango mugima wa gutigirira a Kenya ni mamukira motungata ma bata ma thirikari kuhitukira rurenda rwa eCitizen. Tutahakikisha kwamba wananchi wanapata huduma za serikali katika eCitizen platform kutoka mahali popote walipo, hata wakiwa nyumbani. Itakuwa kati yako na simu na serikali. Owalo augite mubango uyu ni ukunina unduire wa tene wa a Kenya gubangaga raini wabici-ini cia thirikari na oroho kunina ungumania, kuona amwe a maabitha a thirikari ni metagia mahaki niguo gutungatira a Kenya. Tutaki maneno ya kulazimisha wananchi kuenda kwa maafisa ya serikali. Unakuta maafisa wengine wanaitisha hongo. Hapana. Maneno ya kuitisha hongo kwa maafisa ya serikali, hiyo tutazika katika kaburi la sahau. Mwena-ini wake mubunge wa Kajiado ya irathiro Kakuta Maimai oitie mbeu njithi gutaukwo ni bata wa ceceni ino na kumihuthira na njira iria yagireire makiria hari guthondeka mieke ya mawira. If you are a content creator, if you are a website developer, if you are a programmer, if you are a designer, a digital designer, you can do it, all of it right here without even going all the way to Nairobi or anywhere. Mubango uyu wa Ajira Digital ukoretwo ugitambia miri ya gwicigo itiganite cia bururi oriri ruhuho rwa utaramu wa kiriu rurahurutana thi ng'ima. Andu-ini ha Inooro TV nyetagwo Gitonga wa Wambui. Good morning. Radio thiete na mbere kwerera mohoro ma Inooro miaraho gukinyiria hau tukinyite tukwamba tuikirie no ndugathenge mitambo-ini tondu wona twacokereria turi na mangi maingi. Looking for the perfect staycation that combines comfort, luxury, and captivating experiences? View Travel got you. Enjoy up to 30% discount to exotic destinations. Experience Nanyuki at the luxurious Sarova Mayan for only 9,500. Come soak up the calmness and relaxation of the Sarova Lion Hill in the Nakuru National Park for only 8,500 Kenya shillings. Get to relax at the magnificent courtyard at Sarova Woodland as you lazy away at the wonderful poolside for only 9,000 Kenya shillings. Experience the lakeside city through an extraordinary stay at Sarova Imperial Kisumu for only 6,000 Kenya shillings. Book with View Travel and make every moment of your stay a cherished memory of unforgettable experiences. Visit viewtravel.com and book your perfect staycation for discounted prices now. View Travel. Dream, explore, discover. Colgate Herbal imetengenezwa na mchanganyiko wa mimea ya asili iliyothibitishwa kisayansi kuimarisha nguvu za meno na utunzo wa ufizi wako. Ijaribu Colgate Herbal iliyothibitishwa kisayansi kwa meno imara na ufizi wenye afya. Colgate Charcoal imetengenezwa kwa mkaa, ni dawa ya kuaminika. New Red
Urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ungienda mugunda mwega wi hakuhi na tauni, ungienda mugunda utari na cira, ungienda mugunda wina ready title deed, security na thukuru, kanitha na thibitari, handu ukoroka gwa karucio ni mawega. Njitagwo Ndonga, murugamiriri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Jenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. Na rĩu wona warĩkia kũrĩha mũgũnda waku, tũragwĩtĩra rori ya mahiga ma kwambĩrĩria mũthingi. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, mũciĩ waku wa ũigithia. Muremi wa mbembe Kenagro Suppliers Limited nĩ tũgwĩcirĩtie o rĩngĩ. Tigĩrĩra kĩmera gĩkĩ wĩna magetha maingĩ ũkĩhũthĩra Emaron. Emaron nĩ njagĩrithie makĩria kũnina kaima na kĩgunyũ kĩa ngũnga kana fall armyworm mbembe-inĩ kuma matumbĩ o nginya kĩgunyũ kĩo kĩene gĩkĩgima. Hũthĩra Emaron wona ndariri cia ngũnga mũgũnda-inĩ na oho wongerere golden leaf weta sticker. Emaron ĩroneka thĩinĩ wa Agrovet hakuhĩ nawe. Ũhoro makĩria twarĩ kugerera namba ici: Emaron, dawa namba ĩmwe ya kũhũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo fall armyworm mbembe-inĩ kuma Kenagro Suppliers Limited. Are you passionate about medical and health sciences? Your future in healthcare starts here. We are now announcing our May Grand Intake in our School of Medical and Health Sciences in courses like Health Records, Caregiver, Perioperative Theatre, Medical Engineering, Nutrition, Community Health, Social Work, Science Laboratory, and many more. We boast modern, well-equipped skills laboratories and have partnered with key hospitals for clinical rotations. Apply now for our ongoing May Grand Intake and train with the best. Visit us at Jordan Towers, Thika Town, Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Thitima nĩyo thakame ĩrĩa ĩtuĩkanagĩria mĩkiha-inĩ ya ũtonga wa bũrũri, no thitima nĩ ikinyagira mũndũ wothe. Ũheani wa thitima nĩ wa kwĩhokwo, na ona kana hihi andũ no mahote kwĩkĩrĩra thitima. The Big Conversation nĩcokereirie na mũthenya wa kana nĩguo harĩa tũrĩ maũndũ-inĩ ma thitima gũkũ bũrũri-inĩ. The Big Conversation ũnyitanĩri-inĩ na Kenya Power rungu rwa Ministry ya hinya wa thitima. tugakwamukira orengi mitambo-ini tuthie na mbere na mohoro. Gicunjĩ kia 40% kia arutwo a cukuru cia secondary cia matura maria mahutirio ni mwaraho mwena wa Mai Mahiũ matire maracokereria cukuru tamu ya keri. Riboti ino iheanitwo ni ngwatanĩro ya arutani a cukuru cia secondary bũrũri-inĩ makiuga cukuru ithano nicio ihutĩtio na njĩra nene. Wakarura wa Nyũtũ ena riboti ino. The world started experiencing problems. Ũhoro ũyũ wĩyumĩrĩte thutha wa amemba a ngwatanĩro ya kuma kaunti ya Naikuru gũcera matũra macio ma Mai Mahiũ kũheana ũteithio wa indo cia mathomo thĩinĩ wa thukuru ithano iria ciahutirwo. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa Kesha Naikuru Kinyanjui Mwangi, mũtino ũyũ nĩ wahutirie arutwo na gĩkĩro kĩnene, akiuga nĩ marabatara kũheo mataro. Hamwe na ũguo nĩongereire atĩ gĩtũmi kĩnene kĩa arutwo amwe kwaga gũcokereria thukuru nĩ kũrwo nĩ andũ a bamĩrĩ na arata na arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio. Kĩndũ kĩrĩa tũngĩhota gwĩka atĩrĩ nĩ kuona mũtũrĩre wa ciana ici na bamĩrĩ ici wa rũciũ nĩ mwega matukũ magũka, na nĩkĩo tũgũkĩte nĩgetha ciana ici cicoke cukuru cithome, nigetha hĩndĩ ya cikaririkana mũtino ũyũ rĩ tumekĩre hinya nigetha mahote gũthoma
na mĩciĩ nĩ hote gũcokia ciana cia cukuru. Rĩu tũgũkĩte kũmateithia na uniform na mbeca nigetha tũmateithie othe. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩyo gĩcigo-inĩ kĩa Naivasha Apollo Keiro augĩte marĩ na mĩbango ya gũtigĩrĩra arutwo a thukuru iria ciahutirwo nĩ mamũkĩra mataro. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara augĩte ciana iria itacokete thukuru irĩ na kĩmako kĩnene, akiuga wabici yake nĩ ĩrutĩire gũtigĩrĩra arĩa matacokete nĩ macoka. Tũtirĩingataga ciana tondũ mwana nĩ acererwo hanini atĩ nĩo ka thaa 2 na agĩrĩirwo gũkinya thaa 1. Nĩ tũra relax rules icio kidogo atĩ mwana ona angĩuka ona thaa 3 nĩ kũmĩtĩkĩra ingĩre thukuru. Ningĩ rĩu gwakinya mathaa ta maya nĩ mũrona ũrĩa matu mahana, nĩ tũraikara tũkĩroraga tondũ mbura ya gũkũ Naivasha no wone ona gũkũ tekura, no wone maĩ mokĩte maumĩte na gũkũ kĩrĩa. Tũraikara tũkĩroraga tuona ta gũgĩkorwo gũkĩhĩtana especially for day schools, tũkamarekereria tene magathiĩ nĩgetha magĩkinye safely. Ciana iria tũrenda gũteithia 132 nĩ cia primary schools, acio nĩ tũkũmake sure nĩ macoka, nĩ twamarĩhĩra feeding. No tũrenda thukuru ĩheo irio na tondũ ona nĩ turonaga magĩũka gĩthomo gĩtarĩ hingũre gwatuĩka nĩ tũraheana irio. Secondary school acio nĩ tũkũmarĩhĩra bursary they are 55. Special school tũrĩ na 2, university nĩ 3 na college nĩ 5. Acio nĩo tũnyitĩte. No nĩwamenya kũrĩa kĩũndũ kĩu kĩhapenirwo tu kwa andũ amwe makĩhana ta mathũka kĩongo magĩthiĩ. Hamwe na ũguo Kihara nĩ augĩte kwa ihinda rĩrĩ maranyitĩrĩra makĩria ma arutwo 100 na njĩra ya kũmarĩhĩra bithi hamwe na kũmahe indo cia mathomo nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mathoma gũtarĩ mĩhĩnga. We have brought a very short message. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyũtũ. Ministry ya Gĩthomo nyitanĩri-inĩ na bengi ya thĩ hamwe na rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ nĩ mambĩrĩirie mĩbango ya kuoya ithabu rĩa arutwo guothe bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kuoya kahinda ka thikũ 50 nĩguo kũhe thirikari ithabu rĩega rĩa ũrĩa mathukuru mahana. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mĩhang'o ĩno thukuru-inĩ wa Moi Girls gũkũ Nairobi, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Gĩthomo Belio Kipsang augĩte mĩhang'o ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria thirikari kũmenya ithabu rĩa arutwo o ũndũ ũmwe na arutani nĩguo gũteithia thirikari harĩ mĩbango yayo. Kuona ithabu rĩa mũthia rĩoetwo mwaka wa 2007, makĩria ma ciringi milioni 300 nĩcio citanyĩtwo kũhũthĩka gũkinyanĩria ndeto ĩno. We've seen what we are doing here. It is to confirm the figures that are there in terms of checking our school registers, checking the number of teachers that we have. They'll be checking the infrastructure. They'll be checking the instructional materials. So it is quite a comprehensive exercise. And it is an exercise that we are delivering as one in government through Ministry of Education and Ministry of and the National Treasury and Planning, so that we can be able, going forward, have data that we can be able to properly use as we do our planning. That is the essence of this exercise. So as we do this, we are also looking at the SDGs so that we are aligning ourselves to all of them. So it is really a multifaceted exercise that is out to address so many of the things that we must do as a country, both locally and internationally. That is the essence. Governor wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matagi augete mbukirira ya bara iria akoretwo agitungio ni abunge amwe a Kiambu ciumanite nake kurega gwitikira njama ya kungumia mugunda wa eka 700 uria waneanirwo ni kambuni ya Del Monte, akiuga ndararegeria murugamo wake wa Matagi aretio hindi ya kuheana mbegu cia kuhanda na fataraitha hamwe na ceki cia basari kuri aikari a wadi cia Githobokoni na Mang'u Gatundu ya Rugongo. Icera-inĩ rĩake wadi-inĩ cia Githobokoni na Mang'u Gatundu ya Rugongo gũtwarĩra arĩmi matũũra-inĩ macio bataraitha na mbembe cia kũhanda hamwe na ceki cia basarĩ, gavana wa Kiambu Kimani wa Matagi ahithũrĩtie atĩ njama ya gũthagathagio gwake nĩ amwe a ambunge a Kiambu yumanĩte na kũrega kũnyitanĩra harĩ kũhama mũgũnda wa eka 700 ũrĩa waneanirwo nĩ kambuni ya Del Monte. Na wakwa nĩ ũmwe tu, mwathura ndathire wabici ĩyo ngĩkora thĩinĩ wa thika ĩno thika nĩyo yambire kũndehera thĩna, tondũ thika ndathire ngĩkora he mũgũnda waheanĩtwo ũrĩa moĩ ũhoro wa kanjũ ya thika yambĩte kaheo ĩka 100 nĩ andũ arĩa metagwo Del Monte ĩkanjũ. Mũgũnda ũcio ndwekĩrirwo mathabu-inĩ ma Kiambu. Hĩndĩ ĩrĩa Waititũ okire agĩtuĩka gavana,
Thika ikinengerwo Kiambu county ikinengerwo ika magana matandatu ma 90 ni Del Monte. Aria marariho itonga atongoria makiuga icigana cia mbere ni tucikinye. Ici magana matandatu cia heano cianengerwo hindi wa ititore icio twatangathe icio. Wamatangi athiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria atĩ egũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra mĩgũnda ya mũingĩ kumana na njama cia tũrĩa nĩme atakũmakio nĩ thogora ũrĩa ekũrĩha. Ngemera angĩkorwo nĩ ũrenda mũgũnda ũthiĩ wandĩke irũa ũrenda gwaka thukuru ya raia ũndehere. Ongorwo nĩ ũrenda mũgũnda ũndehere wandĩke irũa ndĩrenda gwaka thibitarĩ ya raia ũndehere. No gũkũnengera taitũ ya ĩka 5 kana 2 kana nuthu ũguo ndingĩkũnengera. Thi wandĩke no wandĩke rĩtwa rĩa ndingĩandĩkwo na girlfriend yaku ona ndikwandĩkwo na mũrũ wa nyũkwa kana tigwa andũ aitũ. Na hau nĩho mbara yakwa yambĩrĩirie. Rĩu matũira manjaragia makiuga nĩ ũkũmenya nĩ ithuĩ twarutire Kabogo tũkĩruta Waititũ nĩ ithuĩ tũraigire ũngĩndekũingĩra ona nĩ tũgũkũinũkia. Kwĩ mũndũ wĩkagia kũrĩa igĩrĩ. Mwena-inĩ wake MCA wa wadi ya Gĩthobokoni Moses Kĩarie augĩte atĩ ikĩro cia mathomo cithiĩte na mbere na kũgacĩra mwena ũcio kumana na waki wa irathi cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia ECD iria cirakwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Already nĩ njake twambĩrĩirie kĩmwe haha Mũnyaka na nĩ kĩrĩku kĩu ona tuona tũroria kũrakĩarĩ tuthiĩ cukuru kĩrathi kĩega kĩna nginya mũcuha kĩna nginya wabici ya mwarimũ kĩoro gĩtheru matu bimeko tiri ya ndĩgĩtwo wa matangi. Nake MCA wa wadi ya Mang'u Mwangi wa Mĩbira akiuga atĩ aciari rĩu nĩ mahũthĩirwo nĩ mũrigo wa gĩthomo kuma thirikari ya kaunti ya Kiambu yanjie kũheana basarĩ makĩria ma maita 4 harĩ mwaka. Gavana thirikari icio ingĩ ciaheanaga 1.4 million niĩ ngũtaraga ngona basarĩ ĩrĩa kũheana Mang'u wadi ya wiki nĩ milioni 7 kaũndũ kau na ngakĩrĩ kahũthũ. Andũ arĩa tũrokĩte ithuĩ basarĩ gavana watũhe niĩ nĩ ndaigire wa mbere ndikwenda kwenda atĩ njuge nyumĩte itũra rĩrĩ ngayanagia fomu ũrĩa irĩ ngarehe o polling station andũ aya makaiga ũrĩa ikũheanwo gavana. Ngiribotera Inoro TV kuma Gatũndũ ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũrĩ gũkũ Kiambu andũ arĩa marĩ na mawathe kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marũmbũĩtio mabataro mao nĩ mbunge ya kaunti ĩyo ĩrĩa ĩhetũkĩtie ndereti ya watho ĩrĩa ĩratha thirikari ya kaunti ĩyo ĩkaiga keheri-inĩ kĩgĩna kĩao kũmbwo kwa bodi ya kũmũrĩka mabataro mao makaigagĩrwo kĩgĩna kĩa biacara na makaheo gĩcunjĩ kĩao mĩeke-inĩ ya mawĩra. Andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩu rĩa mbunge na rĩu marenda gavana Kimani wa Matangi amĩkĩre kĩrore. Charles Gekuga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Ma MCA bunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu nĩ mahĩtũkĩtie watho wa kũrũmbũiya andũ arĩa marĩ mawathe. Watho ũyũ wekĩrwo kĩrore nĩ gavana wa Kiambu ũgwĩtĩkĩria hamwe na mangĩ andũ arĩa marĩ mawathe kũgayagĩrwo kĩgĩna kĩao kĩũmbe bajeti-inĩ ya kaunti ĩgĩthondekwo na kũgĩa na bodi ya kũramata mabataro mao. Thaici tondũ nĩ twarĩtie na atongoria nĩ matwacua atĩ tũtigũkorwo na stress ona tũkĩgĩra maguta macio ona tũrathiĩ assessment tũtigũkorwo tũgĩtangĩka. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa arĩa marĩ mawathe bunge-inĩ ya Kiambu Jacinta Wambui Mbasha, rĩu arĩa marĩ mawathe marĩkoragwo na kĩgĩna kĩao mwanya gĩa kũrũmbũiya mabataro mao kĩũmbe. Koguo nĩ twakena mũno nĩ gũkorwo na directorate itũ no mũthĩ nĩ history ona ũngĩrora na gũkũ thutha andũ arĩa mena wathe nĩ makena mũno. Nake MCA mũthure wodi-inĩ ya Rari Kĩrenga na arĩ na wathe Josephat Kĩnyanjui akĩgathĩrĩria MCA ya Kiambu nĩ kũhĩtũkia watho ũyũ akiuga he bata wĩkĩrwo kĩrore kũrutithio wĩra. Na twina kamĩtĩ ya implementation ya law and implementation wona gavana arĩkia kũwĩkĩra kĩrore kamĩtĩ ĩno itũ ya mbunge tondũ mbunge ĩno itũ tigũthaka tũrathaka nĩ wĩra tũrarutĩra mũikari wa Kiambu nĩ gũkorwo ĩkĩrora kinya maũndũ marĩa mekĩrĩtwo watho-inĩ ũcio matuĩke nĩ mahinga. Ona arĩa marĩ mawathe nĩ matũgĩrĩtie kũhĩtũkio kwa watho ũyũ. Nĩ tũkũheo kĩgĩna kĩiganu gĩa gũtũma andũ makagaĩrwo o andũ o wodi kana o constituency mbia cia kũigana gũteithia andũ arĩa matehotete. Kũringana na spika wa Kiambu Charles Thiong'o, mbunge ya Kiambu no ĩgũthiĩ na mbere kũhĩtũkia mawatho mangĩ ma kũguna mũingĩ wa kaunti ĩno. Andũ aya mena mawathe maheo kĩndũ gĩtagwo affirmative action marorwo na njĩra ĩngĩ nĩgetha makorwo atĩ nĩ mahota kuona mĩeke ĩno ya mawĩra. Wa kerĩ nĩ tũrauga atĩ nyũmba ciothe iria irathondekwo Kiambu igakorwo atĩ nĩ ikorwo ciĩna ikĩro cia gũkorwo ikĩadmit andũ arĩa mena mawathe. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gekuga
wa Kariuki. President William Ruto augite ati Kenya mangiheo mweke wa kuhura biacara na kuruta mawira maikero itiganite nja wa bururi mari na uhoti wa gwika maundu manene na mangigegia thi handu ya ruma. Muthenya wa kere icera-ini ria thirikari bururi-ini wa Amerika, Ruto augite ati kiria Kenya magaga ni kigina gia ku bururi-ini wa Amerika. Ruto augite ati kiria Kenya magaga ni kigina gia kumahura njeki gukinyaniria matanya na mifango ya ngoro ciao. We want to work with you on 3 major items. Number 1, we want to work with you on trade and investment. Yes. And I am very happy that I have heard you with clarity saying that you want to reprioritize the Africa Growth and Opportunities Act, right. AGOA. Yes. My request to you from your friends, brothers and sisters in the African continent is that that be done in a timely fashion so that we can see how we can expand investment. People are planning when they are going to invest, and we want you to assist us to renew AGOA for 10 years. That is. When I visited Nairobi as vice president, I said that the true strength of Kenya was its people, and the students, workers, founders, activists, and innovators, entrepreneurs, and so many people like you who really do depend on democracy and support democracy. Thank you. And today, as we honor 60 years of ties between our countries, it's clear that our people are the true strength of this partnership, and a partnership that's working well. Tugicoka guku bururi-ini gikundi kia andu akuru aria mare mawathe hamwe na ciana cia ndigwa aria meriga kwandikithio weru mwena wa Ruiru ni meregereirwo kwambiriria kwamukira kigina kia o mweri rita ria mbere kuma kuri thirikari. Aikari aya marenda kigina kiu kiongererwo nigetha gikamaguna makiria. Moses Ngige no ratariria riboti. Ando matanyiheire 2,000 kuma Ruiru nio mandikithitio register-ini njeru ya andu aria mabatie kugunika na kigina kia o mweri na kiria kiheanagwo ni thirikari nigetha kurugamirira aria mahatiririkite. Akiaria mucemanio-ini na gikundi giki, mubunge wa Ruiru Simon King'ara ni uritie andu magetikira kwiyumiragia kwiyandikithia na mifango ya thirikari nigetha magateithikaga. Metikire kumira na togo Ruiru tu kuria wewe yandikithirie ni undu wa mbeca cia andu akuru, cia andu aria mena mawathe na cia andu aria matari na aciari. Maundu mau ni makinyaneire, ni hindi andu maraingĩrio register-ini nigetha maingĩre bengi-ini nigetha makorwo makiheo mbeca cio. Ko hari uri we umire na riria thirikari etana ni undu wa maundu makoni uthii wa nambere wa thirikari ukaumiraga. Nao akuru aria matanyitwo kugunika na mubango uyu rita ria mbere makiuria ambunge bunge-ini ya bururi gucirira uria kigina giki gibatie kuongererwo kuma hari ciringi 2,000 amu mahuthiro na mabataro mao ni makiria ya mbeca icio o mweri. Mbeca ici kuringana na uria bururi uhana, indo ciena goro muno, ona 2,000 itingeigana na mundu mukuru tu indo tuothe turia angibatara ni tungimuhoya andu akuru korwo mwatuongerera mbeca icio na ikinye nari 5,000. Twakena muno ni gutwandika na mbeca icio mugituongerera tukiye wega. Tena hizi pesa zinakaa, unakaa mpaka unashindwa, uliwakia mahitima, sasa unashindwa. Sasa hizi pesa na zimekaa sana, na tutafanyaje zikuja haraka? Ino ni ceceni ya Inoro TV Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Skiza chapa, ushinde. Huyu ni mshindi wa 50,000, mshindi wa nambari 88. Chezeni kitu ni kweli. Waambie. Msitie nguvu. Hii pesa iko. Kuleni kwa furaha kwa Skiza na chapa. Pesa otas. Ndio hiyo 50,000 na pia zinatoka pamoja na gift hamper. Hii nayo ni zawadi yako. Asante sana Erokamano Ainya. Ukirudi Siaya wasalimu sana, waambie tunawapenda sana na wengi waendelee kujaribu, manake wengi watazidi kupata pesa. Skiza chapa, ushinde.
Oh my God, this is unbelievable. I know, it's amazing. So much more local stuff. Ooh, and we are on it too. Fresh episodes every week. Plenty for the kids too. Cartoons, movies, and educational programs. Nice. Finally, some peace in the house. Oh, look at that. They have international stuff too. Movies, great hit shows. Makes you just want to curl up and binge watch for years. Guys, shh. I'm trying to catch up on single Kiasi. I need the tips. Okay, ladies, we're rolling in 5. Is there anything else that you need? Now that you ask, can I get your number? Shika the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Nike modu kaideko woko ni Fahari Homes nona beko niyo kinyete woko no wegwatire woko gwetagwo githioko muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi ngiri igana rimwe ria 40 140,000 na goko nginya ne kuirige maere emari viti mari iria jahi eno jahi na ndirenderio wendaniro na mugunda we no kugetha na nigetha wetikio tutiri na itherũ ri director tamuge horo yani ucio ni horo wama marito mako ni Benson Munana director Fahari Homes na onawe no tukurehe guku igwatire tuhure thimu namba 0704 000 111 guko ni mucii kote nchini mbele tuendelee mbele Kenya twende mbele Kenya twende mbele NCBA go for it. Hii ni uthumburitwo ni akomboria nyumba ciaku cia biacara. Jukiwa General Agencies Limited mari haha ni undu waku. Makwehagiriria murigo wa kugiana na akombori ukagia na thayo wa meciria. Oho ni makuheaga maita 5 ma rent ya nyumba ciaku ta advance magakurengaga o kahora kahora. Ninge Jukiwa no makurihe rent ya nyumba ciaku yothe magatigwo makirihia akombori moiguanira. Wena nyumba ya biacara urendia ukonyitithanio na muguri no uheo advance o kamuira nyumba yaku igurwo. Ni undu wa mafataro megie real estate management Jukiwa General Agencies Limited omuthi hura thimu 0743 227 881 kana utucerere State House Avenue Raf Bunche Road Kilimani Teto Apartments Block C. Mutukanio wa nyanya gitunguru na firifiri nemo rihagirwo ndimu mutukanio cio wetagwo ate wetagwo kachumbari ria menya tumuhura iruhi nyanya nĩ irarĩha na kwĩ andũ hihi marona mamilioni ma mbeca na makiri ma mbeca kũhĩtũkĩra kũrĩma kĩndũ gĩtagwo nyanya. Twacokereria na riu tugithie na mbere athiriti a hakuhe a mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ne makomithitie miario ya aria manyitaga mbaru munini wa President Rigathi Gachagua aria makoretwo makiorota Nyoro makiuga ni aratumirwo kwahurania gitaro kia Mount Kenya kiuteti magitongorio ni mũmbunge wa Mathioya na murunawe wa Kiamba Njuguna Kawanjiko marauga matire na merirwa magwekuruhania na Ndindi uria utongoragia kamiti thuranire igie budget bunge-ini ya bũrũri. Victor Kinuthia arena report makiria. Urugari wa kiuteti uthiete na mbere gwakiriria makiria gitaro-ini kia Mount Kenya gukirikana ateti magayukanite miahu ngurani amwe mari thutha wa munini wa President Rigathi Gachagua na aria angi mari thutha wa mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. Ngayukano eremete kuhithika na irikitie kwiyumiria king'ang'a-ini arumiriria munini wa President Rigathi Gachagua makiigwika gukirira mũmbunge wa Mathioya ni kwaga gwikinya igongona-ini riria riga Mathioya ria guteithiriria andu aria magumeirwo ni matuika. O mugikuyu akauga ngemi ciumaga naku wega umaga naku nako kaihu gacangacangire
Matongoretio nĩ mũmbunge wa Kĩamba Njũgũ na Kawanjikũ, athiriti hakuhĩ a Ndĩndĩ Nyoro maugĩte gũtirĩ mahĩtia mekĩte amu Ndĩndĩ ndarĩ auga harĩ na gĩturwa kĩnene thirikari-inĩ arenda, na ta rũrĩrĩ kubatie kuharĩrĩrio mũteti ũrĩa ũngĩkayũkia wathani mĩaka yũkĩte. Kawanjikũ akiuga Ndĩndĩ arĩ na ũhoti ũcio. Na tondũ mĩaka ĩyo ĩngĩ no ĩgoka rĩ, maũndũ nĩ manga no kũharĩrĩrĩka rĩ, hatirĩ na mahĩ no ũkĩoya gĩbũyũ ũhũre mwana atĩ tondũ nĩarenda gũtuĩka wakiri. Onake seneta wa Mũrang'a Njũnyũ twakĩoneka gũtindĩka ndama ya Ndĩndĩ marĩ na atongoria angĩ a kaunti ya Mũrang'a, makiuga matiragũagũa na matirĩ mahĩtia mekĩte gũkorwo marĩ thutha wa Ndĩndĩ. Ithuĩ mwĩhoko witũ ndacũthĩrĩria mũno maya mokĩte rĩrĩ Ndĩndĩ akoretwo agĩtabania thabarĩ ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri, gũkĩrĩkana nĩ ndũgũ aratuma na ndũrĩrĩ iria ingĩ hamwe na kũhanda itugĩ, ũndũ ũrĩa ũratũma oneke tarĩ na itanya rĩa gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũteti kĩa ngathĩ ya igũrũ mĩaka yũkĩte gũkĩra gĩturwa kĩrĩa arĩ nakĩo kĩa ũmbunge ihinda-inĩ rĩrĩ. Mheshimiwa Ndindi Nyoro, sasa ndio nyota inatoka na imetoka sasa, yuko hapo karibu, si namna hiyo? Na ile kutembea unatembea, endelea kutembea. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Nao aikari a matura ma Ruiru na Juja kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Ruju Wasco kuga ndĩrĩrĩhagia marĩhi ma maĩ kũrĩ mũndũ ũtahũthĩrĩte maĩ, marĩhi marĩa moĩkaine ta standing charges. Nĩrĩanĩrĩra rĩũkĩte gĩikaro-inĩ gĩa kambuni ĩyo na anyiti itemi ngũrani magĩcirirĩra kwambatĩra kwa marĩhi ma maĩ thĩinĩ wa mĩaka 10 kũrũmĩrĩra kwambatĩra kwa mathogora ma thitima na ngarama ingĩ cia gũtambia maĩ. Wero wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Rĩu aikari icigo cia mbunge cia Juja na Ruiru iria ciamũkagĩra motungata ma maĩ kuma kũrĩ kambuni ya Ruju Wasco nĩmekũhũmũka thutha wa kambuni ĩyo kweheria marĩhi ma mita he mũndũ ũtaratũmĩra maĩ marĩa mũndũ ararĩhagio ciringi 360. No nĩ wega andũ merwo atĩ maĩ mena cost. Ta rĩu thitima no kinya tũrĩrĩha, na thitima nĩ muĩ of course thikũ ici nĩ ikoretwo ĩna igũrũ hanini, na tũngĩrora thaa ici kuma mĩaka ta 10 tũtirĩ tuongerera maĩ, no thitima yongererwo o mũthenya. Koguo andũ aitũ ti maĩ tũraiga tuongerere, nĩ kwaranĩria nĩgetha tũmenye mũndũ angĩhota mbeca cigana nĩgetha arĩhe maĩ. Rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩũkĩte hĩndĩ ya mũcemanio wa kambuni ĩyo na rũhonge rwa kũramata kambuni cia maĩ rwa WASLEB magĩcira na anyiti itemi angĩ thutha wayo kwambatĩria marĩhi ma maĩ kũrũmĩrĩra kwambatĩra gwa thitima na ngarama ingĩ cia gũthambia na gũtambia maĩ, thogora ũrĩa wongereirwo rita rĩa mbere harĩ mĩaka 10. Koretwo kwĩna gathĩna kanini ka marĩhi ma maĩ na ũrĩa marĩhagio, no mũthĩ nĩguo tũrenda kwarĩrĩria na andũ a WASLEB na nĩgetha tũgĩe na uniform payment ya maĩ ĩkorwo ĩrĩ uniform. Atongoria arĩa mekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ makiuga kambuni ĩyo ĩkoretwo na kĩbarũa kĩnene gĩa gũtambia maĩ Ruiru na Juja, rĩrĩ namba ya aikari icigo-inĩ icio yongererekete na gĩkĩro kĩnene. Ti kũingĩ gũkoretwo gũtarĩ na maĩ, ona gũtuĩka matikĩrutĩte igana kwa igana, no tũkĩende menderee gũgĩka wega. Ririkana Ruju Wasco mĩaka ya hau gabere 6 mĩhĩtũku kana ũguo makoretwo andũ makĩnegena mũno nĩ ũhoro wa maĩ, no thikũ ici nĩ gũkoretwo at least ũguo mũheshimiwa wa Juja kugĩte ũhoro wa maĩ nĩ ũkoretwo at least 75% kana 80%. Tarĩu ũgĩthiĩ gĩtarũ gĩakwa gĩa Gĩtothua andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩona maĩ na nĩ tũkoretwo tũtegũkorwo na thĩna mũnene, ona gũtuĩka no twende mĩciĩ ĩrĩa kana kũrĩa maĩ matakoretwo makĩingĩra makorwo makĩingĩra. Nake minista wa maĩ Kiambu augĩte nĩ mambĩkĩte tabarĩra cia kũmenyerera ihumo cia maĩ, kuona ũthũkangia wacio nĩ ũtemete itemi inene harĩ kũnyihia maĩ na njũĩ imwe kũhũa. Ũguo ona gavana nĩ arorire na akĩona kaingĩ twa concentrate na kwendia maĩ no tũtiramenya kũrĩa maĩ maimaga. So nĩ twendaga gũthomithia andũ kinya arĩa marendia maĩ magathiĩ kũrora kũrĩa maimaga. Ta rĩu ona no ũgakĩũria kĩrĩa ndoria mũndũ kũu ndamenyaga kũrĩa arutaga maĩ. So tũgĩthiĩ thutha tũgĩcoka na kũrĩa rũgongo kana uplands, tumĩtaga uplands kana upstreams, twacoka na kũu rũgongo nĩ tuonire ithima icio ciothe, na o company nĩ twamĩheire rũĩ na kũrĩa gĩthima kĩa maĩ, na ũndũ ũcio nĩ tũkoretwo tũgĩka ũguo tondũ tũrenda tũkwendia maĩ nĩ tũkwenda kũgitĩra maĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Ruiru, niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi.
Kogena kuogesha jamane getumukite thibitari-ini wa Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa family imwe kuhithukira thibitari uyu na gukua murwaru wao uria maratetagia kwaga gutangikirwo thutha wa gukuruhana na mutino mururu wa nduthi mwena wa Karumade. No mwena wa thibitari urauga ati mitaratara yothe no nginyagia ingirarumirirwo murwaru uyu atanathamio kuona ati arari na nguraro cia mutwe na koguo no nginyagia kungirarirwo mitaratara miega ya kumuthamia. Boni wa Thukuni aratariria. Nigishaja mathibitari-ini munene wa Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga hindi iria family imwe irahithukire thibitari uyu na kuruta murwaru wa wodi-ini ya arume makiuga ati ndararigitwo thibitari-ini uyu. Kiuria ni kimwana giakwa kiraurio ni bikibikira Herani undu wa gutukana kuu kwa thauti iyo ni riboti igie gicanjama kiria kiyumiritie mwena wa Kirugu ya family imwe ikienda guthamia mwendwa wao kumana na kiria marauga ati ni kwaga gutangikirwo kwa naihenya. Igitarie ona thengia wa gukorwo tuguthie nginyagia iharo-ini na kuogoku muthaki Ademilo Lukman araingiririe bao ithatu cia bata akinina nyota wa timu ya Atalanta ya miaka 61 matahotete gikombe ona kiriku na kuharagania mifango ya Leverkusen kuhota gikombe gia keri kimera giki. Raia uyu kuma Nigeria aronire neti ndagika-ini cia 12 26 na 75 na guteithiriria timu iyo gukorwo ikihotana rita ria mbere thutha wa miaka mingi. Beojede kaunti-ini ya Laikipia ni maiketie ritana kuri aria mahetwo wigiririki wa kurugamirira mathako makienda makuruhanagio micemania-ini ya kubanga mbitika itiganite. Marauga ni ikinya ri guteithiriria atongoria hari gukurana maundu maria matarumboyagio ta wagi wa iharo na maundu mangi. Riboti ino ihaririirio ni Githui wa Wairimu egekirwo mugambo ni Mugure wa Karuiro. Uũ nĩguo kĩharo gĩkĩ kĩa Nanyuki gĩtarie ona thengia wa gũkorwo arĩ kĩmwe kĩa iria cirĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ mwena ũyũ. Aria makĩhũthagĩra moigĩte nĩ kĩeha kuona nĩ gĩatiganĩirio na kĩgacĩrithagio o rĩrĩa kũrathaganio mĩcemanio ya kiũteti. Kama juzi tulikuwa katika uwanja wa Mathare Depot, unapata kiwanja sewage inapita katikati ya uwanja. Pia ile unaona ukiwa pale kama kucheza kama wewe mchezaji uko na ile hata hofu ya kupata magonjwa, uko na ile hofu ya kupata maambukizi mengine mabaya na hata sio mzuri kwetu sisi. Mogite kwaga gukuruhanio hari cikaro iria ibangaga maundu ma kurumbunya ayuthi nikyo gitumite utongoria wa mathako mwena uyu ugwe kigeranio kuona ndumenyaga mabataro ma ikundi cia mbeũ njithi makonainie na mathako. Kama hiyo budget ilikuwa imetengenezwa ya huu mwaka haikuwa imeangazia mambo ya michezo. Unaangalia wameangazia michezo 2025 2026 na ukiangalia ni kusema hiyo ni wakati wa kampeni. Manake miaka yote 4 utapata hakuna fedha zimetengwa upande wa michezo. Public participation zetu, wewe kama kijana hapa Laikipia hauna ile usemi wa kuongea pale hata kama utaenda ile public participation, lakini unapata wale wazee ndio wanaenda wanashughulikia mambo yao yote, na kwa kweli hili ni jambo ambalo linafaa linaangaliwa sana kwa ukubwa. Oho
no ni matetete makiuga iharo nyingi itiakagwo na gikiro kiria kiagiriire kuona gicunje kinene kia mbeca cia waki wacio kiuragira mihuko-ini ya aria marumbuanagia na mihango ya mbeu njithi. Riu moritie atongoria gukuria mathako ma guku bururi-ini makiria mubira wa maguru niguo mbeu njithi iria yendete muthako uyu itige guthingata na kurumirira mubira wa gitaru kia Ruraya. Handu-ini ha metha ya mathako ya Inoro TV, njitagwo Mugure wa Karuiru. Mwarorari kuma kuwi haro-ini hau niho turatirihira mohoro maitu ma Inoro merho ngatho cia mwanya ni undu wawe wanyitanira na ithuĩ thia na mbere na guikara mitambo-ini ni njitagwo Gathoni Wanji. KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB ni yetu. For people, for better. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. PCEA Gathogo Medical Center na nyitite miangi ni magatafanio rigitani utari marihi tariki 31 mweri wa 5 kiharu-ini gia kanitha wa PCEA Gathogo Komothai Githunguri kwambiriria thaa 2 cia rucini. Magathorima muingi mirimu ta kansa ya muthiori, ya nyondo, ya mahuri, cervical cancer, murimu wa shukari, blood pressure na mirimu ingi hatari marihi. Ni undu horo makiria hura namba ici. Ni urigitani utari marihi uria gatafanirio kiharu-ini gia kanitha wa PCEA Gathogo Komothai Githunguri tariki 31 mweri wa 5 na urugamirĩirwo ni Royal Media Services. Chitagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited. Hahande ni matu ndagika 5 tu kuma matu town. Plot ici ni cia 50 by 100 na cihutĩtie rami. Thogora ni 350 warĩha cash na warĩha na installment ni 400. Saturday no ya mweri 25 niguo twina open day. Tuhurire thimu namba 0720 76 9999 0720 76 9999 kana utucerere office-ini citu Kiambu Town Professional House 4th floor. Twina migunda kundu kuingita Girigiri, Naivasha, Embu na Birikani, Kajiado County. Migunda itu yothe ina taito na ihakuhi na bara na ina thitima na mai. Ewama Properties Limited, muthingi witu ni kwihokeka. Reme muturire ni urituhaga makiria na maundu makaga guthiure mundu angienda undu uria ungithingithia ugima wa mundu wa meciria. Riria uraigua ugitangika kana guthumbuka meciria ni wega gwetha uteithio. Etha mundu ungiaraniria nake uhote kwiiturura. Ndumiriri ino wareherwo ni Royal Media Services. Ni tugwiciragia. Kuria gothe uma wacina maguta maurajira ndigio ngigicina maguta goka kunjira ndeto cia kwiru ni uhoro winama ni uhoro winama ni andu mamu hango ndeheaga mundu cancer bacteria ndeheaga mundu cancer HPV watanagio kimwiri
Jukiwa General Agencies Limited ni aramatio tonga mega tuna uigiririki munene bururi-ini. Oho ni makuheaga maita matano ma rent ya nyumba ciaku ta advance magakurengaga o kahora kahora